Everything about her was just amazing. Gikuyu augire mwana utari mureri ndariraga. Ciana iria itari na muciari una umwe na ikoretwo ciagite kwigwatira mathomo kumana na moritu ma muturire riu ni mahetwo mwigitio thukuru-ini wa Kiharo Technical mwena wa Mukuyu Murang'a marugamirirwo mathomo mao gia kuria na gwa guikara ni thukuru uyu. Kukua ofa ni uchungu sana. Saa zingine kuna maneno unatamani uongee na wazazi wako. Watu wengine wanaweza kukusikiza but watakujaji. But wazazi wako, they will never judge you. So, all in all, arutwo aria twaraniirie nao ni maremetwo kuhingiriria maithori mao, umwe wao ta Pauline Gumbo agitariria uria ikarire mucii miaka 9 kuma arikia kirathi gia form 4 agite mundu wa wendi mwega ungimurugamirira mathomo-ini. Kiharo is doing good kwa kutujali sisi wenye tuko need, and we are so grateful, and what I can appeal is for the well wishers, because sasa hata kama wanataka kuendeleza hii shughuli yao, they need a lot of funds. Being without parents, it's not easy because there are some things I cannot communicate with others the way I can communicate with parents, and it's also hard because others cannot provide as my parents can do. Arutwo aya magatariria umwe kwa umwe uria moritwo ni mwihoko wa guthoma kuona matire na aciari no thukuru uyu gituika mwigitio wao. Nderetwo ni cucu kuma ndi munini, ndiracokeria director ngatho na madam Macini tondu tiga nimo ndingire haha. Ona ginya ta irio, thabuni ama sanitary towels. Tiga ni cukuru ni haria ndingire ndingia igaranire na njohi ndawa cia kurebia, no tiga ni cukuru ndamacokeria ngatho muno direct. I appreciate his heart for this opportunity has given to me free education. Ni matariirie matanya ma gukana rugama na ciana ingi iria itari na uhoti niguo tabarira ino ndikana huke. Turekira kio tunigetha tugateithia ciana nyingi oha ihana ta ithuĩ. Nderetwo ni cucu nigukorwo aciari akwa ni mahotire kuhuruka mwaka wa 2012 futa kothi ya architecture ario ucori, na ndirona ni nguhota guthie na mbere nayo nginya mwisho merirĩria-inĩ makwa. Ni tabarira yambiriirio ni director wa thukuru uyu George Njau kuria ambire kurugamirira murutwo mweru nguru wa Kiharo Technical College Mukuyu Foundation, no riu tabarira ino iratangikira arutwo 30 tondu ni tukoretwo tukigia na ciana nyingi ira apply no ni undu wa resources tugakorwo tutingikihota guteithia othe. Ta challenge makona nayo ni ria mundu marigwa student aria ange wanapigia wazazi wao simu, so wananiuliza sasa wanapigia mzazi simu ithuĩ tukuburira u. By the time of closing it is very painful, moka makanjiria ciana ciathie kuria aciari ithuĩ twathie kuria au. Program ino twamiambiririe thutha kugia na ciana iroka admission, ringi mwana ucio ni ofania kareho ni guardian, na wona areho ringi with time ugakora ni atiganio. Riu ciana icio tukiambia geka undu ta kau ukona ndukuingata mwana ucio akiuka ni weritwo ni orphan, ringi ura wa musponsora amuteithiriria onire one semester. George ni aikitie ritana kuri honge na andu kiumbe aria mangihota kunyitirira ciana makiria kuona ni nyingi irahingiriirio nja wa tabarira ino ni undu wa ukunderu wa mbeca. No wega njokeria amwe ngatho aria makoretwo tugipatina nao, twambiriirie na the board of management ya guku, to CEO wa Hard Kenya ni akoretwo nake agisponsor ciana muno, KCB Bank ni ikoretwo igituteithiriria muno thiini wa program iyo, hamwe na fathers, especially Father Kifuruthu from Mugoiri Parish. Na kuona arutwo 30 aria matari na aciari ni mahotete kunyitirirwo ni thukuru uyu wa Kiharo Technical guku Mukuyu, andu a wendi mwega makihoywo kunyitirira arutwo aria marahingiriirio ni tabarira ino. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma Metu Ndigi Maguru, ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.